3. Thank you so much. Nĩ ũrugũria ũrĩa kũringana na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi ũgũteithĩrĩria kũnina nduma ĩrĩa arauga kaunti ikoretwo ikĩruta nayo wĩra matarĩ na mũbango mũkinyanĩru. Ũrĩ na data ta ĩno rĩ, rĩu ũraruta wĩra kwĩna ũtheri mwega tondũ nĩ ũrahota gũtũmĩra information ĩno ũkĩ make decisions ciaku ũkĩbanga nĩ atĩa ũreka. Thĩinĩ wa riboti ĩno kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa meyumĩrĩtie na megũteithĩrĩria kaunti ĩno kwĩbanga. Tũrĩthondekete nĩgetha we ũrabanga kũ invest Laikipia, we ũraruta wĩra wa Laikipia, wĩna wonjorithia waku Laikipia, tũmĩra ibuku rĩrĩ kũmenya economy ĩrĩa ĩrĩ kũu rĩ ĩrathiĩ atĩa. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi riboti ĩno yonanĩtie icigo iria mĩmera ĩtiganĩte ĩkũraga wega na koguo ĩkagitĩra arĩmi gũthiĩ hathara ya gũthũka kwa mĩmera yao. Icigo cia igwa mĩtĩ, Ndindĩ kana Nyahururu, ũrĩmi wa mboco na ng'ombe cia iria nĩ wĩkaga wega kuo. Mbembe, ngano na ũrĩmi wa thamaki gũgĩtuĩka no igune mũrĩmi wa icigo cia Ngobiti, Nanyuki, Marumanet na Ng'arua. Icigo cia Laikipia ya rũgongo kũrĩa gũtakoragwo na ũingĩ wa mbura kũgunagwo mũno nĩ ũrĩmi wa mahiũ. Through farmer registration, the data will be able to be collected that can inform the whole country that are in a push of a button, you can be able to tell what is being done in the country. Aikari a kaunti ya Laikipia ningĩ makĩoneka kwĩyumĩria na njĩra nene kũnyitanĩra na magathondeka thathaitĩ. Namba ya thathaitĩ yongererekete kuma thathaitĩ 123 mwaka-inĩ wa 2016 nginyagia thathaitĩ 141 mwaka-inĩ wa 2017. Thathaitĩ ici ta cia ũrĩmi wa iria igateithĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩka na koguo mĩtũrĩre yao ĩkagacĩra. For the counties, when we started, we didn't really focus on the baseline. So it is not easy sometimes to say what we have achieved because we didn't say at the beginning what is it that was the situation. Today's launch presents a great opportunity for all counties to learn from Laikipia County on how to effectively use statistical data to accelerate sector planning and service delivery. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ riboti ĩno yonanĩtie kaunti ya Laikipia nĩ ĩhotete kwandĩkithia andũ makĩria ya 200,000 mũbango-inĩ wa NHIF itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio na njĩra nene mathibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩ mũrimũ wa pneumonia kũrĩa ciana makĩria ma 6,000 irigitĩtwo na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩnyitaga ciana hĩndĩ ya gũciarwo ĩkanyita ciana makĩria ya 18,000. Ĩno nĩyo kaunti ya mbere kũgĩa na riboti ĩno ya ithabu rĩa maũndũ matiganĩte ma kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.